Ego igwa mokori ya Kenya ne aoi Kenya etu kati. DJ kaya. Ego igwa mokori ya Kenya ne aoi Kenya etu kati. Emota ekewa nirai na demora na tala. Ino Kenya dia mokori mogeni Kenya etu kati. Watu wa Murang'a mjambo. Watu wa Murang'a mjambo. Asanteni sana kwa kuja kwenu. Tumekuja hapa kusapoti Garoya Junior. Na tumekuja hapa kwa sababu Garoya Junior alikuwa pande ile na wakamfukuza na wakakosa kusimama na yeye. Si mnajua hivyo? Hao watu mnaona hapa? Hao watu ni watu wa uongo. Nyinyi mahaso na mliambiwa mtawekwa pesa mfukoni. Muko na pesa? Hapana. Muko na pesa? Hapana. Mliambiwa serikali itaundwa na mama mboga. Kuna mama mboga kwa serikali? Mliambiwa watu wa bodaboda wataingia kwa serikali, waliingia? Semeni wakwende. Semeni wakwende. Semeni Ruto must go. Ruto must go. Yote yawezekana bila Ruto. Bila Ruto. Yote yawezekana bila Ruto. Bila Ruto. Huyu jamaa aliungwa mkono na Rigathi Gachagua, si amemfukuza? Mmefurahi watu wa Murang'a? Mmefurahi kwa yake kufukuzwa? Sisi tumekuja hapa kuambia jambo moja, ya kwamba serikali ijayo tunaiunda na mheshimiwa Daktari Kalonzo. Daktari Kalonzo. Huyu jamaa nikimalizia, oya tuonete otukwa tuonete ke. Inyone mogo wako waga. Nimuka nyitirira Kalonzo. Nimuka mo nyitirira. Kalonzo ametosha jatosha. Ako fiti yuko fiti. Ako gangare yuko gangare. Wapi nuru ya Kalonzo? DJ nikimalizia ile wimbo ya Kamaru. Ile wimbo ya Kamaru DJ. Ile wimbo ya Kamaru. Idwe no idwe tware kuona no idwaya. Ngoja DJ nipatie ngoma kidogo tu hivi. Idwe no idwe DJ. Ndarega. Haya, ile tanyo mwale kuo. Na no idwaya. Ni mukago wako. Kalonzo ametosha hajatosha. Asanteni sana. Wacha nimuite mheshimiwa Mara ili akuja aite senator. Asante sana. Sisi tumebebe kabisa DJ, tuende kazi, tuabe tuaredio ni baba yao. Adoa kemorori murega. Ndotoka ndesia la ni adoa Murang'a. Adoa metumi. Adoa kwa maito kole ubire na baba kole ubire naguo. Wa mbere ndotoka na murodo kwa mwato karibisha na ndotoka na muno Mr. Garoya Junior ndothondeka igongona rega uguo na mumenya kindu kimwe tukire turugame na mundu witu naguo na twarie kiugo kimwe kana atia wanga yedo ali matuthakirie muro wage na nitokire na munene witu wa 2027 uria marutire wira na Kibaki wira mwega makire free education na tionge ni mheshimiwa Dr. Cyril Kalonzo Musyoka. Natoka waidia injiani Kalonzo Musyoka, karibu sana. Na nitokire na mundu ungi warutaga wira na mheshimiwa Kibaki minister
na bado ararĩ minister hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Etagwo na brother yake yarĩ vice president wa Mheshimiwa Kibaki. Ti ũngĩ nĩ Mr. Eugene Wamalwa. Na nĩtũkire na njamba ĩngĩ ya rũrĩrĩ rwitũ ĩtagwo Mheshimiwa Mathufuria nĩarekĩrĩte thaburia. Jeremia Kioni, tũmũkaribishe. Jeremia Kioni. Na rekei ndĩmwĩre na njamba ĩngĩ ĩhuragia ũguo na maothe igoti-inĩ na njirũ ndarakũrĩhwo nĩ mũndũ endaga kũrũgama na kĩhoto. Nĩtũmũkaribishe wakiri Mheshimiwa Ndegwa Njirũ. Nĩtũkire na mũndũ ũngĩ haha, seneta witũ ũmwe wa arĩa mararũgamire na Rigathĩ Gachagua kũrĩa bunge kũrĩa senate na njĩra ya ũrũme wothe, nĩguo tondũ Mangai mũndũ ũcio aragĩtũhĩthĩirie mani kũingata Rigathĩ Gachagua Mangai, mũndũ aherete ũguo, kaĩ mũndũ ũcio atarĩ tha Mangai kweli nĩtũraiguithania nake tũmwetereire harĩa 2027 nĩguo nĩgetha nĩrĩmwe rĩmwe kinya kĩ mũciĩ nasa nĩtũrarũgamire wega mũno na Mheshimiwa Rigathĩ etagwo Mheshimiwa Mbua kutoka Kitui. Tumkaribishe Halafu he njamba ĩngĩ haha ya rũrĩrĩ ndũĩkaine mũno no ithuĩ nĩtũkĩmĩũĩ, nĩarũgamĩte seneta kũrĩa Kiambu na bado arĩ okuo, etagwo Mheshimiwa Mara. Mheshimiwa Mara nĩyo njamba ĩrĩa ndaiguaga gũkĩra Kioni. Tukaribisha Mheshimiwa Mara. Twĩna ma MCAs MCA kuma pipeline kũrĩa Nairobi, ũcio Mũsango MCA kutoka Nairobi pipeline. He njamba ĩngĩ tũrairana kũrĩa Bungoma na ithe tũrarĩ kinya Kakamega tondũ tũtiraringa ũhoro na ithe tũtirĩ na itherũ. 2027 president no. President no. President 2027 no. Kalonzo Musyoka. Rĩu ira tũrarĩ kinya Bungoma na Kakamega na kũrĩa gwĩtagwo Vihiga, nĩguo na Kandere ũrona harĩa mũico nĩ Mheshimiwa kũrĩa gwĩtagwo Kariubangi, MCA wa kũrĩa Kariubangi etagwo Mũnube. Tumkaribishe. Tũrarĩ nake kinya na kũrĩa Bungoma hwaĩ, nĩguo nominated MCA nĩwe ũcio tũmũhũrĩre rũhĩ. Na kwenda mũtongoria mwanake hao nake tũrarĩ nake Bungoma Mr. Kamau kuma kũrĩa Limuru. Tũmũgeithie nake. Tũkire nĩgetha tũmwĩre atĩrĩrĩ, wa mbere tũiguithanie twacagũrire Ruto na njĩra nene mũno Mangai, na nĩtwagĩte kinya kĩharo haha, nĩmũraririkana hĩndĩ ya kambĩni, nĩguo akiuga mahacũra nĩmakona mbeca, nĩndĩrahenania, akiuga mama mboga nĩmakona kĩ mbeca, andũ a boda merĩtwo nao no makona kĩ mbeca mategũthiĩ gwa Cairoku, nĩguo mũririkane kĩndũ kĩngĩ kĩaugĩte na hinya mũno nĩ atĩ garama ya maica nĩ kũgwe kagwa. Ũkoragũraga mũtu igana rĩmwe ũkagũra gaciringi 50. Nĩmũraririkana? Mũcoke mũririkane kĩndũ kĩngĩ augĩte gũtirĩ hĩndĩ andũ makahũragwo rithathi na kũragagwo nĩ borithi ovyo ovyo, nĩguo nĩmũronire anake aitũ makĩragwo mũthenya ũngĩ haha, nĩmũronire mũndũ agakuagwo akahurio ũguo ta hũngũ agacoka akonekana akuĩte. Augĩte thirikari ĩrĩa tũracagũra ndĩkakona na maũndũ macio. Augĩte nyũmba citũ itigathario, gũtirĩ mũndũ gatharĩrio nyũmba atahetwo notice na atarĩhĩtwo. Nĩmũronire nyũmba igĩthario Nairobi? Nĩkĩo niĩ njĩtagwo Waititũ baba yao ndaugire ĩyo UDA nĩndauma. Inyuĩ nĩmwaumire UDA? Inyuothe nĩmumĩte UDA? Tanzania arĩa maumĩte UDA? Arĩa maumĩte UDA? Mheshimiwa President wetu, hakuna UDA hapa. UDA imeenda na hadi wananchi wanasema, hadi wananchi wenyewe wanasema wameenda, wote wameenda na Mheshimiwa Dr.
tũteithie nginya andũ ta ithuĩ maangai atĩ tuonagĩra ndirica rĩera-inĩ kũrĩa na ndirica-inĩ kũrĩa mũcoke muone kinya Gachagua ũrĩa aratigarĩte na mĩaki kanda ĩracina wega hĩndĩ ĩrarutĩirwo ndirica ngari ĩgĩthiaga nĩtũronire nake tũramwĩra kĩndũ kĩmwe tũgwetereire mũrĩ na Kĩmani Ichung'wa mũgathiĩ rũcinĩ tene nĩtwandĩkania ũguo na ũrĩa mũhiki wa gũkũ kwanyu etagwo nĩ Betty Maina nĩagathiĩ rũcinĩ tene tanjũriai atĩ magathiĩ rũcinĩ tene rĩu-rĩ ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe mwatuonaga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ũyũ matũire wĩra na Kibaki nĩmũraririkana atũire vice president wa Kibaki akĩnyitĩra Kibaki mĩaka yothe ĩtano mũthuri atũire akenete akĩruta wĩra wega menake mĩbango mĩega magĩthondeka kinya gũkĩgĩa na free education nĩmũraririkana kinya gũkĩgĩa thimũ ici thimũ ici cia mũhuko tene gũtiarĩ ciarehirwo nĩ Kalonzo na Mheshimiwa Kibaki nĩguo rĩu tuonaga contribution kĩrĩa gĩkuo thirikari-inĩ na makanjĩrĩria maũndũ ta maya ma thibitarĩ marathogothanirie mathirathogothanĩrie ũhoro wa thibitarĩ ũratũire wĩ mũbango mwega rĩu tũraugire gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩtũthiĩ twethe mũthoni witũ tondũ maũndũ megũthũka-rĩ mũndũ athiaga getha mũthoni wake nĩguo Gĩkũyũ kĩaugire ngarĩ ĩtagwo nĩ mũthoni na mũthoni kaĩ tiguo Gĩkũyũ kĩaugire ona Kibaki hĩndĩ ĩrĩa thirikari yake yathurirwo-rĩ ona nĩkũgĩa thĩna-rĩ ndathire kũgĩra mũthoni witũ rĩu ona thaa ici-rĩ ũrĩa tũtwarithangĩtio nĩtũgĩra mũthoni witũ tũnyitane na kũrĩ andũ angĩ tũnyitanĩte nĩtũnyitanĩte kinya na Mr. Eugene Wamalwa na andũ a mwena ũrĩa angĩ metagwo Anatembea nĩmũiguaga Matiang'i twĩ nake nĩguo na mũndũ ũrĩa witũ wa bata mũno Mangai twahĩtĩirie Mangai Uhuru Muigai wa Kenyatta wa Ngai nĩtwaherire Uhuru tanyathie nĩtwaherera Uhuru nĩguo no tũramwĩra mũnene witũ we nĩwe wĩna mũthengi we nĩwe mũnene witũ nĩguo rita rĩngĩ njĩra ĩrĩa aratwĩra tũrũmĩrĩre tondũ onake twĩ nake haha Mr. Kalonzo Musyoka nĩaugĩte hau nĩho njĩra yagĩrĩire nĩguo na tũkwenda kũmwĩra mũnene witũ umĩra kahinda gatarĩ haraihu ũtũrathime nĩguo na ũrathime Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na timu yake na Mr. Eugene Wamalwa ona ithuĩ tũikĩrie mata nĩguo nĩgetha tũhote gũthiĩ kinya 2027 twĩna rugarĩ nĩtwanyitana nĩtũraiguithania ta njĩrai atĩrĩrĩ ũguo tũnyitanĩte mathabu nĩ mega twĩna kura over 70% nĩmũraigua no hĩndĩ ĩrĩa twetereire mũtigetigĩre kinya ona Ruto manyitana na Raila acio tũkamaumũria rũcinĩ te nĩtwaiguithania ũrĩa ndĩrenda ndĩmwĩre nĩ atĩ nĩtũraiguithania atĩ tũrũmĩrĩre njĩra ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩtũraiguithania tũrũmĩrĩre njĩra ĩno toyai moko na igũrũ ngone tuugane kĩndũ kĩmwe Kĩmarori nĩahĩtũkia nĩguo rĩu nĩtũmũkaribishe wakiri twendete Mheshimiwa Ndegwa Njiro.